Anake nĩ matahikanĩtie ta kahari. Na Njuki. Na Njuki. Karu kahari nĩ arona arĩ ko arĩ Njuki. Kahari ngĩthekuo. Ti kwenda. Kerĩ oroho. Nĩ tondũ mũrũ mũnini. Mũndũ mũrĩa mũruo ũtororetie thĩinĩ wa Kenya, thĩinĩ wa thĩ. Na nahorwo mbica cia konanagio. Nĩ Njuki. Nĩ nguhĩrĩirie mĩaka ĩrĩa ĩragwo kĩrĩkanĩro-inĩ. Mwana buona agĩthikana. Buona agĩthikana wa mĩaka 70. Agacoka akauga ho. Wakĩria no kana mĩaka 80. Ũngĩkĩria mĩaka 80 wambete na igũrũ akauga atĩ ũkorwo wĩkĩrwo ĩtangĩhota. Na ndithiko cia mĩrimũ yothe koragwo ĩgĩcuka kũrũme. Rĩu we nona wewe wĩna mĩaka 64. Niĩ ndororetie na thĩinĩ wa thĩ. Na nguona ndege ngĩonanagio bũrũri. Mũndũ ũrĩa wĩna mĩaka 64 tahikanĩtie. Andũ acio mangĩmaka mũno. Njukwĩra andũ aingĩ mũno makoretwo makĩtũngĩteithia Njuki atĩa. Actually na kũrĩa mo maranjũragia oro na nĩ ndendaga gũkwĩra ũguo. Moragia mangĩ participate ata gũteithĩrĩria Njuki na nĩ nyonaga tũteithagĩrĩria andũ arĩa angĩ. Rĩu ithuĩ to nĩ nyũmba tũramwakĩra rĩ. Na inyuĩ neroreri kuothe rĩ. Mũtikĩgĩa kamũbango kũrĩa Njuki akũgĩa gĩtĩ kĩega. Agũĩcokia tarũ Njuki tarehe sturu yaku tarehe sturu ĩrĩa ũraikaragira. Rĩu nĩ Njuki ĩno nĩ agũĩcokia. Na kĩratũ kĩu kĩa Njuki rĩ kĩmũritũhagĩra mũno. Ona kĩratũ no kĩritũ. Ona ũgĩthondekete ena ũkora. Kahari nĩ tamonia no ararĩ na ngima ho. Ararĩ na ngima ho ira no ngima ĩyo no ũkũrĩa. Nĩ kũrĩa tondũ rĩkĩ hatinagi cia kĩoro. Wengia kĩoro ngĩmeciria. Ndũngĩrĩa kĩndũ ĩhutĩtie. Tondũ yumaga gĩko-inĩ kĩmwe kĩrumũ gĩgĩtũma ũnyitwo nĩ typhoid. Na Ngai nĩ mwega atĩ andũ taya matirwaraga. Hatirĩ ngi. Ndakũgeithia mwĩrori wakwa njoke kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC Mũmbũi wa Mbare ya Marigũ. Ngakena mũno na ngakũnyita ũgeni. Na ngakena mũno atĩ nĩ mwĩhoko wakwa atĩ maũndũ maku nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩagĩrĩra. Na Januari yaku no ĩrathiĩ na mbere gũkorwo ĩthaka na maũndũ maku nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo magĩkinyanĩra. Ngamũcokeria ngatho cia mwanya tondũ mwĩtĩkagĩra gũtũnyita mbaru gũtũnyitĩra nĩgetha tũkorwo twĩkinya hau tũkinyĩte. Korwo tu subscribe ĩte ũkarike video citũ na ũgashare na ũgacomment. Ngwĩraga we nĩ ũtwĩkagia mbere tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Oranyamũkĩra ĩmwe kumagia kaunti ya Murang'a gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. Rĩu nĩ tũraimire Briward tũkũndũ gwĩtagwo Gaturi. Gaturi nĩ mwena wa rũgongo iriganĩtie na Mathioya na warĩthiĩ mwena wa Mathioya ũgacoka ũgathiĩ mwena wa Nyĩrĩ. Tũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa mũthuri mũrata witũ wĩtagwo Njuki, nĩ tondũ wa gũtigĩra atĩ maũndũ mothe nĩ makoretwo me mega. Tũkoretwo twĩkũhe rũgano rwa Mr Njuki na tũkanyitana hamwe nake na andũ aingĩ mũno mũkĩmũĩ. Na ndoka gũkũ nĩ tondũ Mr Njuki nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria hamwe nake na tũnyitanire na Promitto Sacco kana Promitto tũkĩiga nĩ tũkorwo tũgĩcenjeria mũtũrĩre ithuĩ Ngugi wa Karanja MC TV in partnership with Promitto nĩgetha gũtigĩra atĩ nĩ tũkorwo tũgĩcenjeria Njuki mũtũrĩre wake. Ũmũthĩ tuoka ĩmwe kwa ĩmwe kumagia gũkũ nĩgetha tũnyitanire na Njuki. Ũka Njuki haha nĩgetha Njuki agĩtũgeithie na arĩkia gũtũgeithia nĩ egũtũhe ũhoro tũcoke tũmũnyite ũgeni na njĩra njega. Njuki wĩ mwega? Nĩ kwega mũno Wakoka haha. Nĩkĩrathimo kĩnene mũno. Aba reke ngwĩkĩre rĩrĩ. Noguo. Ĩno ĩtagwo microphone. Hĩndĩ mwe wecirĩtie no ũtuĩke mũtangathi. Ũgĩthiĩ atĩa? Ngĩremwo tondũ ũndũ ũcio naguo nĩ kĩhe kuma kũrĩ Ngai. Haya, ũndũ wa mbere. Nĩ ngũcokeria Kagoni ngatho. Amba ũtigĩrĩra Kagoni amba ũtũgeithie, amba tũgeithie. Nĩ ndamageithia. Aya nĩ arata. Aya nĩ arata. Ũretagwo atĩa? Ũcio etagwo ndĩmwĩtie Kahari, etagwo Kahari. Kahari na agĩtũrutĩra wĩra mwega. Iga atĩrĩrĩ, Kahari nĩ tondũ wa mũhari. Mũhari wa mũgũnda. Haya, niĩ nĩ njĩtagwo atĩa niĩ? We wĩtagwo ũyũ anjĩra etagwo Ngugi. Ngugi wa Karanja. Ũyũ etagwo Ngugi wa Karanja nĩ aheo rĩtwa rĩu. Kana ithe wao? Ithe wa Blessing. Nĩ mũndũ wa goro na mũndũ mũkeni. Na nĩ mũndũ mwendia andũ. Nĩ mũndũ mwendia andũ mũno makĩria. Ngugi wa Karanja. Okay, thank you so much, asante sana. Tugacokia ngatho cia mwanya. Ũyũ nĩ man Njuki tukire mwena wa Gaturi kĩroko tene mũno. Nĩ tũhota kũroka tene. Mũrogete mathaa ma wĩra.
wira urambagiririo thaa igiri ndio marokire riu ri ndona nyumba yaku ni rathario ni uratharia nyumba yaku nyumba irathario ni andu aria mahetwo wira ni kagoni nimo maratharia nyumba iyo na arauga ati ajikia maitho arauga ni ndirenda ni nduke ta andu aria angi na kanjakira nyumba ino iraria mbeca nyingi keri ona ndirenda mundu anaka nyumba ya muthemba wanakira mundu nyumba kana kaigua ndeto kuru iraheanwo ati ngania narakeire ngania nyumba ona aria mari mbeca nyingi atia mathimagirwo mbeca na kilo ndirenda mundu mbeca cia ngiri athatora mbeca cia ngiri agatarĩrwo na kilo nore ire nyingi kwira andu bataragirwo mbeca na kilo ndirenda igua itokeria nene ndirenda igua ndirenda ona mundu wanakira mundu nyumba kana ngaigua ndeto ikeheanwo atengani nakagira mundu nyumba tondu athimagirwo mbeca na kilo ngire ndona riu ri ndona guku kwire George ni mundu mutana etagwo Jimmy Kagoni tothi ya mugate ni murenyuna nake ndarenda riu ire ni ndiri kurarutania ha ni ndiri urarutania ha inde irahingiritwo nyumba nicio rutete haha murakona andu aria maragitharia ni andu aingi marariho ni Kagoni Kagoni urari handu aria na nikio ndauga ati nie ndirenda na toyo kuma riria ndaciarirwo tutaririe atiriri nyumba ino irambiririe guthario ri nyumba ino yambiririo muthi na nie ndendete urute indo kime kigima githii ukoretwo kiruta indo ndote murakiona indo haria ikiri nigetha njereherio nyumba indo ici riu nicio ciaku kaharire ukwe uruguo tonga waku irare nyumba thainie ici nĩ cirarĩ nyũmba thĩinĩ ici nĩguo tonga waku ũyũ ũyũ nĩguo tonga tũ mũndũ agana kĩrehe nakĩo mũndũ agana gakĩrehe nakĩo rĩu nĩguo tonga waku nĩ mũrakĩona andũ maragĩtharia ndĩrona rĩrĩ ndĩrona harĩa hena ngima harĩa ũguo ĩrĩa na hena irio harĩ na irio gũtirĩ mũndũ ũrenda aca tamboreke tũrore atĩrĩrĩ irio ici nĩcio ũrĩaga nĩcio ndĩaga ti njũru nĩcio irandairie gũtirĩ mũndũ ũngĩkoma atarĩte ici nĩcio ũrarĩaga hwaĩ ici ĩno nĩ ngima ũrarugĩte ĩno ngima rĩ ngima ĩrarugĩtwo hwaĩ aca ĩno ĩrakĩoneka ta yumĩtie mbu ĩno aca oniwe ĩrarugĩtwo hwaĩ kotanakĩhota kũrĩa gĩkima kĩnene ngima ndĩratigia kũremwo tondũ ndayaiyũra ũrĩa ũmbĩtwo nĩ Ngai ndũkĩmĩhokera kĩndũ kĩngĩ o mũndũ arĩ nda yake ona ũngĩenda kũrĩa mũno ndũngĩhota kũringana na nda ũmbĩtwo nĩ Ngai o ta ũrĩa ũmbĩtwo mwĩrĩ nĩ Ngai rĩu nyũmba ĩno rĩ gũcenjia mũtũrĩre waku atĩa nyũmba ĩno nĩ gũcenjia mũtũrĩre ũndũ wa mbere nyũmba ĩno ndingĩragia kĩndũ ndingĩmenya harĩa njingire tondũ nĩ ndumanu mũno ona gĩtarĩ nĩ kĩrĩa gagĩtwo gwa kũigwo nĩ nyũmba ya rumu ĩmwe ũguo ngona nĩ maũndũ ma magegania na ndauga Kagoni nĩ mwendi andũ na ngĩthiĩ kũndũ kũrĩ andũ ndamenyekaga akorwo ahana ũraiya ũteo Kagoni akorwo nĩ mwendi andũ na ngĩingĩra kũu kũrĩ andũ kũrĩ raiya ahananaga na raiya ahanana na raiya karĩ ũrekĩra campaign na ndarakĩrũgama gĩtĩ aca nĩ thikũma ndĩramwĩkĩra no nĩ mũndũ nĩ mwendi andũ na nĩ endete andũ mũno ũratũria nyũmba ĩno ũrakĩrwo haha nĩ nyũmba ĩhana atĩa nyũmba ĩno ndĩrakĩrwo nĩ nyũmba nene tondũ rumu ĩmwe nĩ 15 ĩrĩa ĩngĩ 15 nayo ĩngĩ nayo he hakũrugĩra hagwakwo hakũrugĩra ha biti 5 by 5 na timu nĩ ĩrathiĩ yambatĩte nginya igũrũ nĩ gũcekehio ĩragũcekehio nĩkĩ ĩragũcekehio nĩgetha ĩte ndogo tondũ ndogo ĩcokaga nyũmba nĩ ũndũ wa mũbethi ũrĩa ũcekeha wathiĩ kũrĩa ndogo wakia ĩgakũiganĩra ĩmwe ĩkauma ĩgacoka nyũmba ũri wa nyũmba nĩ njirũ na ĩni ũri wa nyũmba nĩ njirũ rĩu ngũrire atĩrĩ rĩu ndũgũkĩgĩa people rĩu wakĩrĩkia nyũmba rĩu ngwendwo tondũ ndahana ta mũndũ ekĩra suti ya mirioni agakora suti ya mirioni ĩtumagwo akoo nĩ kũrĩ ĩno ĩhena thuti naguo nĩ tutĩrwo nĩ nyũmba na ũmbũ nĩ Kagoni rĩu niĩ Kagoni ndigwo nĩ ũhoro wake na nĩ mũtana na nĩ endete andũ
Ngwiciria mundu uyu angĩkorwo kũrĩraiya ndũngĩmũmenya akorwo hanenereirie wega angĩkorwo wĩkĩre mundu campaign biũ tondũ rĩu nĩ wa ngari ĩrĩa ingĩra ũkauga he nĩ ndamaka mundu ũcio ũrathiĩ gũtua atĩ na ingĩre ngari ta ĩyo. Thank you. Karibu sana Jibi. Tutikirokire guku gaturi. Guku kwa man Njuki. Na Njuki ni ratumenya no ni ataramenya. Ugire uretagwo atia? Etagwo Kahari. Yuyu. O agaita no raka nyumba ĩno. Ha ĩndĩ radi njĩtagwo. Etaga Kagoni. Kana Promitto. Promitto. Ha o no raka nyumba ĩno. Ha rĩu ĩndĩ radi ugire njĩtagwo atia? Njĩire ĩtagwo Mũtumia Karanja. Te njĩrie ĩtagwo atia wa Karanja. Mũtumia Karanja. Ngũrie njĩtaga ithe wao. Ithe wa Blessing. Wetagwo ithe wa Blessing. Na mũtikandũra mahĩtia. Nĩ wa kũriganĩrwo. Nĩ ũkũgũra kabuku. Ĩgũra kabuku. Kũrĩa nduka-inĩ cia mabuku. Kabuku ũrĩkaga atĩa nako? Kabuku nĩ gagwĩkĩra nako kũhutha. Ngekĩra tũmaguta twakwa ho. Ndikariganĩrwo. Ũkandĩka marĩtwa maitũ. Ngandĩka rĩtwa rĩa mũndũ o mũndũ rĩa njĩra. Ndĩrakĩriganĩrwo ti kwenda. Rĩu rĩthiĩ ũkĩandĩkaga. Ũndũ ũrĩa ũngĩ. Abotige rĩthiĩ ũkĩandĩkaga ũrĩa mũndũ wothe akwĩra. Aca. Nĩ rĩa njĩra. Nĩ rĩtwa rĩake rĩna bata. Haya, thank you Jimmy, karibu sana. Asante sana. Nĩ tũkire gũkũ mwena wa gaturi kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ tondũ wa mũndũ gwĩtwo Njuki. Hihi nĩ wakĩona nyũmba nĩ ĩragĩthario. Rĩu Njuki ndarĩ na gwa gũkoma ũmũthĩ. Ndiĩ no kũmũteithia na ũrĩkomaga kũ Njuki? Nĩ ngũcaria wa gũkoma. Nĩ ngũcaria arata na ndiaga mũrata ũkũnduga. Anjĩra we gũtwakwo nĩ rũĩ. Reke tonya wĩnyitĩrĩra haha. Wĩnyitĩrĩra handũ-inĩ ha thikũ cigana? Handũ ha gũkoma. Handũ-inĩ ha thikũ cigana? Nyũmba ĩno nĩ gũikara mũno. Ĩrĩa ĩgũthiĩ ciumia igĩrĩ. Nĩ ũndũ ũranjakĩra. Ĩkorwo ĩrĩ ndĩku. Ciumia icio igĩrĩ ũrĩikaraga kũ? Ciumia icio igĩrĩ Endi kwendire endi akora hane mundu kugiria jago to ni rui. Ni umwethete mundu ucio? Ona mangeni maranjiraga tuigwete undu wa muthemba ucio tutiga gukuhewa gukoma. Amwao na ari agira makarega. Aya ndiona kioro gyaku gikimomoroka ikioro gikoretwo ku. Kioro ndire. No ri gwakwo. Aya Jibito geithie. Geithie ri. Ngora kumugeithia muno na eroreria itu kuria guothe mari bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa makoragwo na kuria thĩ cia nanja kuma kuria America na ngeithia andũ a America muno by the way. Njuki ni ndirerirwo ngugeithia ni mutumia wetagwo Martha kuma kuria Germany. Ndagithirwo ni mutumia ũngĩ wetagwo Betty kuma kuria America ngugeithie na ndirerirwo ni ngugeithie ni ngukinyirie ngeithi ciothe nigetha itigatuĩke itina Kenya na ndirerirwo ngugeithie ni mutumia ũngĩ wa kuma kuria UK kuria Ngeretha nake nĩ aranjĩria ngugeithia muno no cio anjĩrire oka nĩ akwenda muonane gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya oka nĩ akwenda muonane akoragwo kuria ri arutaga wĩra wa nathi nĩ ndagĩtarĩ ndukiuge nĩ wamũkĩra ngeithi nyamũkĩte ngeithi ndigĩte nĩ mũndũ wa kuria mũrĩmo wa iria no nginya ngene muno makiria ona nĩ ngona atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nake nĩ arĩ ona nandĩke mũndũ mũnene rĩu ngeithi nĩ cia gũtua mũndũ mũnene thogora gwatĩrĩrĩ andũ me hamwe nduĩrĩro na harĩ ũngĩ ũranjĩrire oka abothikĩrĩrie harĩ ũngĩ nake rĩu ndĩrakũhe ndũmĩrĩri ciaku ciothe Njuki na harĩ ũngĩ nake aranjĩrire oka we nĩ wende muonane tondũ arenda mũndũ wa kĩrũgamo ta gĩaku na mĩaka no teyo wĩnayo noyo angĩenda ũguo nĩ ta wonete mũtumia thĩ cia nanja ucio ndio nake ũngĩenda kũmwĩra atĩa ucio na nyende tuone nake twendane kana ona ho no hega nĩ hega ucio ũkwenda akĩnyone na ngena muno na njokĩrĩte ngatho nĩtũkĩte gũkũ mũthĩ ngũgĩne eroreri a Ngũgũ wa Karanja channel tũkĩte tondũ nĩ twaugire atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda Njuki nĩ atuĩkire mũmemba witũ na nĩ tũkwenda kũhingia kĩrĩkanĩro kĩu rĩu nĩwona nĩ twatharia nyũmba yake nĩgetha tũmwakĩre mũno nĩ tondũ nĩ tũrenda kuonia athikĩrĩria aitũ
ati no wake nyumba na method ingi to nginyagia wake nyumba iria tugaga cia mahiga maria ma concrete no wake nyumba na iria twitaga interlocking blocks na to ni ukuona twambiriria gwaka hana ni tugagwita tukiheana nyumba ino kwi Njuki ni ukona ati ndi na ngurani na mahiga maria mangi ona yakitwe karugama na mwaka ucio ni muhuthu muno agwita uguo tondu kuri andu makoragwo kure Saudi Arabia na aria makoragwo Qatar na angi makoragwo kundu kungi maturagia ndi mwako ingiona utakirite milioni imwe nyumba njaga nyumba igutura kindu githaka niguo turenda ku demonstrate naguo nigetha tuonie mundu ungiruthiriria riu uthukumaga mbeca ta cia Njuki kana urutaga wira ta uyu ona one tumeciritie andu rimwe monaga tukiaria nawe horo wa manyumba makaigwa rimwe ta mena goro muno na ithuĩ tugaga ni affordable housing na by the way nigwenda kwa mweke yo na kumenyithia athikiriria aitu ati ni turariviewire mathogora maitu kidogo upwards ni undu wa rate of inflation na dora guthie iguru na iria economy thiete tondu uria ciringi rathie iguru tukiambiriria riu miaka imwe mundu gwitwo Ngũgũ wa Karanja dora yari around 115 shillings ni to exchange rate yari eta 115 shillings ugo turaria nawe umuthi uyu ngithie bengi dora iragaruru na ciringi 128 na ciringi 129 kuringana ni bengi iri kwathi 128 129 iyo ni takuwa hari ta ciringi 20 iguru ugo effect iri iguru muno riu ria turekaga mucemanio na board last week wa ku review mathogora maitu taru nyu ciothe turathi review na 10% na 15% guthie na iguru ni tu andu amwe mariviewite magathie kindu ta 30% ithu tutirenda ku review iguru uguo riu nyumba ire turendagia na 2.6 na ni wega kaharia igua uguo tono tuthondekagira mbica ici nyumba ire turendagia na 2.6 riu turamiendia na 2.9 million ya 2 bedroom nyumba ire turendagia na 3.7 ya 3 bedroom riu turamiendia na 4.1 nyumba ire turendagia na 4.9 ya 4 bedroom ire twetaga cia standard riu turamiendia na an average of 5.6 to 5.7 kuringana na niko cithiete ciongererekeire ciothe na 10 na 15% tondu riu cumere itwaguraga ringi na ciringi 2,000 iri imwe ya D10 riu irauma ciringi 2,000 na 300 kana na 400 uguo ngiongerera ni tukubatara ciuma ta 200 no imagine mbeca cigana turathie tuongereire uguo so no twira na uguo tukoretwo tukira andu geria gukoro riu na ihenya tondu maundu matithiete gucokererio ruguo riu kuri andu mangikoma marire munyaka twakire na hindi ciari 2.6 riu no igwa ciena ngirita 300 iguru irathi ciongererekeire ni ukuigwa kuri mundu wahonokia ringi taru he nyumba tuguthie kuhingura nawe kindu next week kana next week but one twamiakite na average ya 4.9 riu niyo turauga 5.7 ni hakwi milioni ingi iguru na tithio tugucenjia ni tondu wathie mathogora ma cuma icio wathie mathogora ma mabati wathie mathogora ma thimiti ugakora mari iguru hindi twambagiriria kugura thimiti yari ciringi 500 maite umuthi uyu muhuko wa thimiti wi ciringi 610 620 ona gwi kundu redio ciringi 700 tariu guku kwa Njuki tukiendia thimiti ure tuko tukihuthira ukigura thimiti region ino to tutingikiuma na thimiti o Nairobi turenderio ciringi 700 so you can imagine difference ya agikone tukuhuthira mihuko ta 100 haha uguo difference ya 100 turauga ni mbeca cigana hari thogora ucio na ni ukuona mwako wa Njuki ti mwako munene ni mwako ro munini tondu Njuki arenda 15 by 15 waigire urenda nyumba hana atia nyumba iria irangenia mundu ni athimo nguo yake kuringana uria rete fundi amurora na mundu uguo kagoni ndamuheire nyanjurithie gwenda nyumba ihana atia na gitambaya kiu tuwe ni takio nguo nyumba iyo ni aheire agikimwira uria ndirenda turuginya mundu nguo irenda guthimu ngikimwira ngimurenda nyumba ya 15 rumu imwe 15 by 15 haya iyo ni agukoma iyo wengi nayo 15 by 15 nene no kire hanini turi na karumu kage gacomokete na haria kona-ini gakurugira ga 5 by 5 na kambata nginya iguru nigetha gate ndogo etie gucokaga nyumba na gicoka kiuga ni arenda bafu na bafu tu ni ndo kuyagira njai kana ringi uretha bagira ku yarenda ngondo no theru ngahingura nyumba yo kuu theinie nyumba ya toro ni gwakwo bafu uretha bagira nyumba ya toro
nyumba yato ni ogwenda no ku turakomwo no kureka atia turakomwo keri haya na ha kurugira ni ha ithano ba ithano nigetha ndogo ikahota kura na iguru ndogo tie gucoka nyumba igathi ambatete iguru ino nyumba ndogo iracokaga thiini ni mabati ba matureku ni ndo acidi ya ndogo acidic acidic niratogaga ni maraturikite ona nyumba kauraga thiini ndo mabati macio tondu ni mario ni acid oguo mundu ucio anduta rui rundwarite no tukirauga ri niguo tugeragia gukorwo tugwiraga mwako ni muritu muno na mwako ti muhuthu uria ungiciria andu aingi maneririria gwaka muno ona andu aingi magurire cia muno tondu aingi riu tuthiaga gwakira nawe ni tucerangite kundu kuingi ciaini icio oiguaga tau turari nawe kundu gugwitwo kuria Ruiru na kuria Murera thiini ukaigwa mundu ucio arakora ni ndagurire kie giki miaka ta 15 kana miaka 16 mithiru ona angi ni gucicariria ona ingi ni gucicariria tondu kuma riri ona matiraririkana bacon ni ciiko no taito turaga nayo nyumba nacio niyo tureto othe tukoria taito ni yake nyumba angikono ikurugamirire kugia na mwako tondu gutiri mundu wagurire kie agituike orokia either aguraga nigetha akagia na mwako wake ho kana aguraga nigetha agatuika agakendia ina goro na ingi mahuthagira mathabu maritu muno ndakwiririe uguo Karanja aguraga cia igiri akagura giki na akagura giki kingi nigetha eterere miaka ingi 5 giki kihaice akendia giki nigetha ake giki riu Promitto tukaga guguteithiriria gukuruta thina-ini ucio utige utinda ugieterera miaka 5 ukendia giki nigetha wake giki wina kio gigika tubangi uria tukumenya ati ithio ni tugugwakira gikurugamirire orokio kio kienyewe na nikio turageria kwira andu mageria guka na ihenya mathogora no guthie marathie na iguru na ni uria muturire uthiete waigwa nyumba turakaga na 2.6 riu 2.9 you can imagine after 3 months ria turigia na board meeting ningi no tuguthie turiview ro ringi nyumba turakaga na 4.9 riu around 5.7 5.8 igithie na kuugo 10% kana thiete ambatete uguo riu ningi no irathie cihaicita so tugerie kuhanyuka muno turehere imataitu niyo security yaku ya kurugamirira na ithio turagwakira na mbeca citu wi otiguo gituriha na miaka 7 kana miaka 10 no andu aingi ngogoretwo ngiona makio ni andirenda miaka iyo mingi miaka 3 niguko ndarikiriria riu uyu uri nyumba ino gucenjia uturo waku na ki nyumba ino ri gucokia uturo ngwirira hekio ngwirire ni ruwe rurandwarite no ruwe mundu aranjigwirana aranduta ruwi ni ndiroya moko na iguru tungakuruta moko na iguru nake mundu ndu rakuruta ruwi ndagikuruta ni ndira moko na iguru onginyuaga mai mai manginyua unywe makire ni wagagaria na guku riu maundu meri turenda Njuki ageria kuhingia augaga araregmago ni kuhikania ni undu wa ukorwo ena nyumba ni undu wa ukorwo nyumba yake ndina gwa guikara riu turenda atuike ati ni ona gwa gwika atia gwa gukoma gwa kuhikania no in fact no andu acio maramwiririria mari muri no igwa thuri ingi maugite uguo ni mekwenda ri mokiru matuike ni mona riu kanyumba kega ga gwika atia riu kanyumba gake riu kinyagia bafu turamucoreire architect witu aramucoreire 6x5 ni bafu nene muno ano methambire kuo mari eri kana mari atatu 6x5 no methambire kuo mari eri kana mari ikio cirio orocio budo ona riko riu riake ni turarinenehirie kidogo tonda rikiruga ringi we ora tu riruga rikurugirwo riko riroka ki riko riu turarikirire 11 Nijaga by 5 uguo ni riko inene muno irafe ewari ni riko inene muno nigetha atigage kuga ati ndogo erekaga ati iramuingagira maitho ri ni iramuingira maitho riu ndio mubango wake hana ate wa kuhikania kuma haria nyumba egukira urebanga atia nyumba ona muhikisha agioka rore nyumba iyo o andu kumenya na kuga ona ndaga kuhikia ndena nyumba keo ekwenda Njuki ndena nyumba keo thaka uguo nyumba ni athaka muno mundu aenda obo ati ndo wabumba na ngene ngirugira nyumba ya Njuki nyumba thaka
ona rore ta bũrũri akona nyũmba ndare ihana teo na turageria kwĩra andũ atĩrĩrĩ ũhoro wa interlocking blocks tondũ nacio nĩ very cheap ũhoro wĩgiĩ wa gũ-save cost ĩyo na tũreka interlocking blocks iria concrete nĩ cia mahiga ithondeketwo na thimiti na mahiga no nĩ a bit cheaper na nĩ ũkuona kanyũmba karĩa tũkũrĩkia haha tondũ nao kũrĩ andũ angĩ nao rĩrĩ no twende gũtwarithania especially andũ arĩa nao magũrire na ona ndĩrenda kwambĩrĩria mwaka arenda kwamba kũgĩa na ĩrĩa twĩtaga kanyũmba ga site kanyũmba kangĩ ikaragwo nĩ mũruti wa wĩra kanyũmba kangĩ ikaragwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrangagĩra kũu gwake tũnyũmba tũu rĩ tũkamakĩra rĩu na an average ya 500,000 600,000 kanyũmba ka rumu 2 kana ka 1 bedroom no wĩige indo kuo na kĩ na andũ ciothe hamakagwo atĩ kũu rĩ ũgĩe ũhate kũmaka kĩea gĩaku tondũ nĩ kũrĩ mũndũ wetereire mwaka ũrĩa mũnene wa mirioni 10 na kĩna no tũkamwakĩra no by now rĩ no tũgwĩkĩre perimeter wall rũthingo rwa gũthiũrũrũka ũguo rũthingo rwitũ rwa perimeter wall rũkaga na average ya ciringi 7,000 wothe wa 50 by 100 tũgũthiũrũrũkĩirie kuma mũico nginyagia mũico rũkaga na average na mũkamwĩkĩrĩra gate tũgagwĩkĩra nginyagia gate ũkaga na average ya ciringi 7,000 na nĩ rĩu tondũ no tũrĩ review cia hatako haica no igua nĩ very affordable ti andũ aingĩ mangĩkũhe rũthingo na njĩra mũthemba ũcio ũngĩkorwo kwenda twĩke na nyamũ ici cia makiga rĩ cia interlocking blocks rĩ nacio icio nĩ a bit cheaper kidogo nĩ ũkuona nĩ tũka kĩndũ wambe wĩirige gwaku na uwe cio nao nĩ tũrameta ũkatwambĩrĩria na kwĩiriga na tũgwĩkĩrĩre kanyũmba ga site rĩu ta gaka tũgwakĩra mũndũ ũgwĩtwo Njuki rĩ na nĩ tũkuona kĩrĩkĩrĩra rĩ nĩ average ya 500,000 600,000 kũringana na ithimi oro icio ũrĩa cingĩũka na nĩ nyũmba njega nĩ nyũmba ĩgũikarwo nĩ mũruti waku wa wĩra kana mũndũ ũrĩa ũrenda arangagĩra no ũhe mũndũ aikarage kũu kanyũmba very ũmwĩre niĩ ngũkũhe nyũmba nĩgetha ũtigage kũrĩha rent no nawe ũkandoragĩra gũkũ anake aitwa nduthi arĩa mathũkũmaga tondũ ndakwĩraga na harĩ kũndũ ngũgũtwara tũramwakĩra na interlocking blocks icio thaka mũno anake acio nĩo nao tũrera moke twambĩrĩrie kũmakĩra tiga gũkomboraga tondũ mbeca icio cia gũkombora nĩ mbeca nyingĩ mũno na ndũcionaga kũrĩa ciathiĩ thutha wa mĩaka 3 mĩaka 4 rĩ ũgũkũrĩkĩrĩria kuona mbeca icio nĩ nyingĩ mũno anake nĩ matahikanĩtie ta kahari na Njuki rĩu kahari nĩ arona arĩ ko arĩ Njuki tikwenda keri oroho nĩ tondũ mũrũ mũnini mũndũ mũrĩa mũruo ũtororetie thĩinĩ wa Kenya thĩinĩ wa thĩ na nahorwo mbica cia konanagio nĩ Njuki na wagwo tondũ wa rĩrĩ nĩ nguhĩrĩirie mĩaka ĩrĩa ĩragwo kĩrĩkanĩro-inĩ mwana buona agĩtikana ona gĩtikana wa mĩaka 70 agacoka akauga ho wakĩria no ta mĩaka 80 ũngĩkĩria mĩaka 80 wambete na igũrũ akauga atĩ ũkorwo wĩkĩrwo ĩtangĩhota na ndithiko cia mĩrimũ yothe koragwo ĩgĩcuka kũrũme tondũ enda hinya wa mwĩrĩ wa kũhũrana na mĩri rĩu ndona tari wa wĩna mĩaka 64 tondũ mũrimũ mwĩrĩ nĩ mũhotane ũko kahari arĩ oroho tondũ ndamũrora kahari ũyũ ndakinyĩtie thate ndamũrora na mĩaka yake nĩ mĩnini kuma ona ũmũrorete nĩ ũkuona mĩaka yake ndagĩkĩria 25 arĩ oroho rĩu we nona we wĩna mĩaka 64 niĩ ndororetie na thĩinĩ wa thĩ na nguona ndege ngĩonanagio bũrũri mũndũ ũrĩa wĩna mĩaka 64 tahikanĩtie andũ acio mangĩmaka mũno mauga we ndũrĩ wagĩa mũndũ nĩwagĩa ũkorĩ na mũndũ toĩ tũrũgamanĩtie nake ũrecoka goni anako nĩ kĩhinga nda akono we kĩhinga nda ndũmũkũrũ to mĩaka yambagia gũtarĩrwo harĩa waciarĩrwo rĩu wekorwo na mĩaka 64 watigia igana ũikie 70 nĩ mĩaka mĩingĩ mĩaka 64 watigia mĩaka 6 ũikie 70 mũndũ araheo mbeca mĩaka 70 nĩ ũndũ wake makĩrwo atĩ ũtakinyĩtie mĩaka 70 angĩheo mbeca mĩaka 70 ũraheo tondũ mwĩrĩ waku ndũrĩ na hinya no ũrĩ mũkũrũ na ndũngĩta gwĩcarĩria rĩu we watigia mĩaka 6 ũheagwo mbeca ciaku rĩu yathiaga gũkĩoneka mũndũ wa mĩaka 70 hatũ ambagia kũheana mbeca ũguo nĩ mĩaka mĩingĩ tondũ mĩaka 70 kũrĩa angĩ matakinyagia to nginya ũkinyie Jimmy karogano wĩrĩga gũtũhe makoragwo mahurũkĩte karogano wĩrĩga gũtũhe rwa ũrĩa andũ makonagwo na andũ nĩ maratuĩkĩra interested na kũigua
you know those are the issues that cikoretwo ci thiiri wa ona ni twageikarire ta kiguite ndeto cieka ati kiumira kuri uguo ndeto igicoka gukiumira ona cio kundu kungi andu aigua undu ure marakonwo ni makonwo uguo na gukonwo ni njira ciothe ndakwirire ndakwehaga uhoro wa mbegu uri ithuĩ twekirwo na mbegu na tugikonwo na mbegu na kwĩ hĩndĩ twarutaga wĩra ũyũ wa ũteti wa ũtongoria ndakwĩra kwĩ hĩndĩ twarĩ kũrĩa gwa county government hĩndĩ ĩmwe gũgwĩka ũguo mwanake atongoria mahũragĩrwo thimũ nĩ andũ aingĩ mũno rĩmwe andũ menya nũ wa kũhũrĩra no tondũ waciumaga we nũ ũtarĩ na namba yake we arĩ na namba yaku ũguo rĩu we woyaga na ũkamũkĩra na ũgathikĩrĩria ũhoro hĩndĩ ĩmwe mwanake akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩ Mwangi kuma Kahero atĩ Mwangi kuma Kahero waigua ũguo rĩ mũtongoria othe athiĩ athikĩrĩria rũgano kuma hau tondũ waigua nĩ wa itũra rĩaku nĩ wamenya Kahero nĩ kũ na nĩ ũtangĩmenya Mwangi ndũngĩkĩririkana andũ othe ngĩkĩmũria Mwangi kũhana atĩa akĩnjĩra ngwenda gũkũũria atĩrĩrĩ mutumia wakwa hakuhĩ kũheo mwana na ngwenda gũtũteithĩrĩrie rĩu atongoria othe nĩ megũkwĩra nĩ maiguaga karũgano kau mũno na mũndũ ekaga mathabu ũkoria biũ mĩeri kenda rĩ mĩeri kenda na nĩ ũrũĩ nĩ akaheo mwana rĩ ndũĩ kaũndũ ũrahotete kwĩbanga ũguo ti atongoria ingĩ matindanagĩra na ũhoro ũcio ngĩkĩigua ro no tondũ ũgũkĩmwĩra rĩ ũgathikĩrĩria ũkauga ndaigua nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka ũhoro gathirĩra na to namba ndina maka rĩ ningĩ akĩhũra thutha wa thikũ ĩmwe akĩnjĩra no Mwangi kuma Kahero ngũkũhũragĩra oro rĩngĩ akĩnjĩra mutumia nĩ aragĩire complication ya kũgĩa mwana na nĩ twatũmwo Kenyatta kũrĩa Kenyatta referral tũthiĩ tũgathondekerwo kuo ngũkũhoyaga ũteithio ũrĩa ũngĩhota gũtũteithĩrĩria ndathikĩrĩria ngĩigua karũgano kau no karĩa ngĩmũra nĩ ndaigua nĩ ngũmenya nĩ atĩa na ngeni no horo na nĩ namba ndinamaka ũguo na ndingĩmenya ngĩhũra rĩngĩ tũikarangĩte rĩ thutha wa thikũ ingĩ igĩrĩ rĩ ningĩ akĩhũra rĩngĩ ndĩ ndiramemaka akĩnjĩra mheshimiwa nĩ Mwangi kuma Kahero nĩ tũrarĩtie nawe ngwenda gũkwĩra mutumia nĩ ahurũka ũrĩa tũrarehaga gũkũ Kenyatta oke aheo mwana complication ya ritũire rĩu ngĩigua tha mũno rĩu ningĩ nĩ ate ngĩũria ona tondũ ũhoro ũcio ndaũhũthĩrĩria rĩ ambĩrĩirie kũnjĩra marĩ o thibitarĩ ya rĩu no amarekereria nĩ mathiĩ Kenyatta ngĩiguaga ndeto icio rĩu arĩ kũrĩa na nĩ ahurũka ngĩigua tha mũno akĩnjĩra ngwenda gũkũria kana nĩ ũyaine na andũ mangĩtũhe ngari cia mwĩrĩ tũrute mwĩrĩ ũyũ na gũkũ Kenyatta tũthiĩ tũũtware hakuhĩ Mũrang'a kũrĩa gwitũ mũciĩ ngĩmwĩra he namba ngũgũikĩrio no mwĩre nĩ niĩ na kwa ndagĩka ĩno rĩ reke nyambe ngũtũmĩre kanyamũ ga kũhota kũbanga maũndũ macio ĩngĩgeria kwĩruta thoni cia gũkorwo ndũnamũteithia hĩndĩ o yothe ũguo rĩu niĩ ngĩkĩbanga na ngĩmũikĩria tũbeca na ngĩmũhe namba ya mũndũ ũrĩa ũngĩkua na ngĩmwĩra ona mwĩre nĩ niĩ nĩgetha akorwo na ũritũ wa gũkua ũhoro ũcio aikarangĩte thutha wa thikũ igĩrĩ rĩu namba ndamĩgĩa rĩu nĩ ndanyita namba na nĩ ndamĩsave akĩnjĩra nĩ tũrarehire mwĩrĩ na rĩu wĩ gũkũ na nĩ nyuma kanitha-inĩ na nĩ twaheo mũthenya wa Tuesday nĩ twaheo mũthenya wa mathiko nĩ Tuesday ngĩmwĩra nĩ weka wega rĩu ndingĩtĩra na nĩ mũrambĩrĩirie gũcemania ngĩmwĩra reke ngũtũmĩra kanyamũ ka mũcumarĩ rĩu gaka nĩ ka mũcumarĩ ngĩmũtũmĩra kanyamũ ka mũcumarĩ nigetha mwambĩrĩrie kũbanga na andũ na ndũĩ ndĩrageria kwĩruta thoni cia hĩndĩ ĩrĩa tondũ ndiahotire kũmũnyitĩrĩra na ngĩkĩra diary-inĩ atĩ mũthenya wa Tuesday no nginyagia ngambata mathiko macio ma mutumia ũyũ tondũ twambanĩrĩirie rũgano atakuĩte o harĩa agĩtwarwo thibitarĩ gũthiĩ kũheo mwana Tuesday niĩ ngĩkĩambata nĩ njũĩ Kahero nĩ ha rĩu nĩ ndĩramenya ndakinya hau Kahero ngĩhũrĩra Mwangi rũcinĩ ngĩigua ndaranyita thimũ na ngĩkĩ understand araga kũnyita thimũ nĩkĩ tondũ nĩ tawe rĩu center of attention ũmũthĩ ũguo no kwahoretie nĩgetha marute igongona ndakinya harĩa hetagwo Kahero rĩ hakuhĩ natharĩ-inĩ ngĩkĩra andũ tumia ndakorire hau ngĩmera ndenda gũthiĩ mathiko me haha ũguo ma mutumia ũrahurũkirie akĩheo kana akĩnjĩ ngĩigua manja he mathiko haha ũguo ngĩona mambĩrĩria kũrora no ũguo mathiko haha hatirĩ mathiko nĩ ũmũthĩ ona niĩ ngona tarĩ nitananyita thikũ wega ĩkorwo ti ũmũthĩ na tondũ Mwangi ũrĩa ingĩũria ndingĩkĩmũnyita rĩ ngĩmera haha he mathiko he mutumia ũraheagwo kana ndona makĩndauti ngona aya nĩo mataramenya tondũ niĩ twambanĩirie na karũgano gaka mutumia ũyũ atarĩ ahurũka
atongoria makoragwo moyaine na atungatĩri aingĩ nĩ ũndũ wa magongona gũkũ na kũrĩa kũngĩ ngĩmera reke njĩke ũguo tondũ nĩ ndaririkana ona mũtungatĩri ũrĩkũ nderirwo nĩwe waheana mũthenya reke hũrĩre mũtungatĩri we mwenyewe ndĩmũrie mathiko meko ngĩhũrĩra mũtungatĩri ndamũhũrĩra ngĩigua aria na kamũgambo gaceke mũno akĩnjĩra ndĩ handũ mathiko-inĩ mheshimiwa ngĩkĩmenya ndikiũrĩte ngĩmũria meha akĩnja meha handũ hetagwo Ngine rĩu hau Ngine no hakuhĩ na Kahero ti hanene ngĩciria nĩ nĩtaranyitaga description wega ngĩciria reke ngĩthiĩ na hau nĩ ngũrĩria ngĩmera ngwĩcia ndanyita mũtungatĩri ona arĩ mathiko macio rĩu ngĩra andũ aya mũtungatĩri ona arĩ mathiko-inĩ macio reke thiĩ naho ũguo niĩ ngĩthiĩ mathiko-inĩ nginyagia Ngine ngikinya harĩa ona itaingĩrĩte mũno rĩ mũtungatĩri anyona rĩ akĩnyonereria njũkĩte oro haha mbere na ngĩheo gate oro haha mbere ngĩikarania harĩa atungatĩri maikarĩte ndaikara thĩ rĩ ndaheo karũgano rĩ ngĩona maya anga nĩ mwanake tũrathika tũgũgĩthekani mwanake ũyũ ndamũrora rĩ ngĩona ĩ mũndũ ndĩramenya ngĩrigwo akuire rĩ no rĩu cauko ya kwamba gwĩciria rĩu ngĩambĩrĩria gwĩciria ĩkorwo ona hatirĩ Mwangi hatirĩ mũtumia ũrakuĩte nĩ kũhenio ngĩciria njũrie mũtungatĩri ngĩmũria wĩ mathiko ũheanĩte mangĩ ndũĩ mũtungatĩri nĩwe ũyũ ũrĩa rĩu njũĩ na nĩwe maririe na Mwangi ngĩmũria he mathiko mangĩ ũheanĩte ma mũtumia ũrakuire nĩ kana akĩnjĩra haha aca maya nĩmo mathiko ma mbere mwaka ũyũ na ndirĩ mangĩ mokĩte maya nĩ ma mwanake no akĩndarĩria ũguo ũkĩarĩrio wathingi ngĩkonfamu ngĩkĩmenya ũyũ nĩ kũhenio ndĩrahenio ũrĩa mũndũ eciragĩria arĩrie na mũndũ ũngĩ rĩ ndio hau ũguo no twakĩaririe mũtongoria ũngĩ wa area nake nĩ gũtheka aratheka tondũ nĩ ageretio oro kahara nĩ Mwangi githĩ Mwangi nĩ andũ arĩa me kamĩtĩ githĩ mbeca aramũkĩra arĩ o kamĩtĩ wera ũkũrithia na nĩkĩahoretie mũthenya wa mathiko ũrĩa augire nĩ wa mathiko tondũ ũhoro nĩ wathirire tondũ mbeca rĩa kĩamũkĩrire nĩarĩte transfer ya mwĩrĩ na nĩarĩte nginya mũcumarĩ tini cia mũcumarĩ andũ ndagĩtũmire cia ithandũkũ atĩ mũtumia wake ahota kũhurũkio na gĩtĩo rĩu element ĩrĩa ĩrĩ kuo bũrũri ũyũ ya andũ gũkonwo rĩ ĩrĩ igũrũ mũno tondũ andũ acio nao nĩ mokire gwĩtua andũ na nĩ mahĩtagĩria andũ arĩa ega tondũ othe maikaraga ta andũ arĩa ega rĩu rĩ maita maingĩ ndũhotaga gũkũrana mũndũ mũru na mũndũ mwega tondũ andũ othe nĩ matukanire na unfortunately rĩ nayo thirikari rĩmwe rĩ ndĩũkaga gũteithĩrĩria rĩmwe yũkaga kũhinyĩrĩria nginyagia andũ arĩa ega in fact ndanona rĩmwe rĩrĩa kwanagĩa na regulation rĩ handũ ha thirikari yũkegeria gũteithĩrĩria arĩa kweheria arĩa ũru rĩ maita maingĩ nĩ ta yũkaga gũthũkĩria arĩa ega arĩa mararutaga biacara-inĩ ĩyo tondũ nĩ gũtukanĩte na ndiũ ũrĩa tũrĩthiĩ kao channel itũ tondũ tarĩ tũthiĩte tũtukanĩte mĩaka ta 10 kana 15 let's say ĩtakĩrĩte mĩaka 20 rĩ na Njuki no akwĩre rĩ andũ marathiaga bengi ũkandĩkĩrwo kabuku handũ kabuku mũndũ ũcio wandĩka kabuku ndangĩciria gũgacenjia andĩke ũndũ ũngĩ atĩ ĩto no acenjie na ũkore kandĩkĩtwo ũndũ ũngĩ na ũkue mbeca kana ũrĩa wandĩkĩrwo kabuku ndangĩciria gũka nako mũciĩ atĩ oke acenjie ũguo gekwandĩkĩtwo andũ mararirayaga na kabuku no kona akuĩte kabuku gũtiarĩ ũkora gũtiarĩ na tameo nene atĩ ya mabeca maingĩ atĩ magũikara mũtũrĩre wa mũnene na nĩ mbeca cia kũiya ti kũndũ kũingĩ ũngĩathire ũkore na nĩkĩo tũrera andũ aingĩ make ti kũndũ kũingĩ ũngĩathire nginyagia kwa mĩgũnda ũthiĩ ũkore atĩ no ũkore taito yaku icenjetio ani tukwenda kwĩra thikĩrĩria itu ingĩ ũguo mũndũ agaikaraga agĩkaga search nĩkĩo tũra ona hena handũ rakora kĩea gĩaku gĩakirwo tondũ na kĩsi ya mũtumia nendeirio kĩea enderio kĩea arakorire nĩ gĩake na nĩ gĩake na we arĩ na taito rĩu na taito rĩu ti makĩambia gũtwara igoti-inĩ anyitĩte rĩu mũkambĩrĩria kũrania no ona kũrĩa andũ anathi ũgakora atĩ mũracemania hau mũrĩ andũ ta atatũ arĩa magũrĩte kĩea kĩu ũyũ nĩ arauga nĩ gĩake we nĩ ũrauga nĩ gĩake na niĩ no ndĩrauga nĩ gĩake na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na maratathi make rĩu can imagine ũkorwo ũrĩa ũrathiĩ na mbere na thirikari nĩ ĩreka wega tondũ nĩ ĩrambĩrĩria digitization ya kwambĩrĩria make sure atĩ maũndũ mothe nĩ maingĩra online na nĩkĩo tũrarĩ encourage andũ gwaka kĩea gĩaku ĩka kaũndũ ona akorwo nĩ kanyũmba
ta gaka kanini Njuki arenda gwaka haha aka kindu hakoragwo he kindu tondu andu nao megukora he kindu giake ri gitihana gia empty na tu nyumba tu ri ni tuturauga ni twa 5,667 ri tugwakire kanyumba ona no he mundu ngiikara gikuo no wire mwanake wa nduthi wa area kana mundu kurangagirwo mwirage ni ndire kurihaga tona ni ndakuhe nyumba no nayo urangagire kia kiriku no uri mageko naki na weririo kebanga gwaka ri mwako ucio munene ni ugaka na tugwikirire perimeter wall tondu riu undu twaranagwo naguo o uri uhana bururi urathio cenjetie mikore rathio ongererekeire andu agukona na marathi kwaja ndora meja ya bururi wega aikonu wagurire kena giguku Kenya aka onogo ni perimeter wall ona ko ni perimeter wall kiu giake ne perimeter ona ko ni perimeter wall gwikira ogwo I agree with you ona ko ni perimeter wall gwikira ne turauga ni average ya 6,600 700 tuonie 50 by 100 twabe tugwikirire perimeter wall na gate umenyage ru ndi muirigire kia-ini giaku up to there ona ari riu turakira ri turamera riu antu tanamba kwaria horo wa mwako ni twabe tuirige kia giki twakage handu already hairige tondu mwako wothe naguo nginyagia andu aria maregurite horo wa miako ri ni maugaga ugiakwo ukoro at least wirigitwo ni undu andu aria mekuhitukira ni undu wa safety ya andu aria marahuthira area undu wa korwo nowe itikira kuiriga mwako waku it is very important for you itikira kuiriga ucoke wake kanyumba tagaka Njuki arenda gwaka haha kena kariko kena gwa gukoma kena ba tigira mundu nitaka one bedroom ni average ya one bedroom na kanyumba kau ni decent riu nawe ungiuka wina ageni na ukite kuuri ni ugukora hari undu ureka ni ukuhota guconnect mai na maundu ma muthemba tucio at least that way na no ngiri ona ni kwambia gwikara landscaping yaku kahororo kahora exactly ni tuko tukimeki progress na njira iria yagiririo na riu turaka ino demonstration ino ni ukoro demonstration ya nyumba iri ungiaka huthu ya mbeca icio ya kumaka gwaku riu Njuki haha ri tariu riria arenda kugia mutumia ndu ni ari kigucia kana akigia ciana kana angikenda gukenena nenehia ni akanene ndona mugunda wake no munene ndona ari ona area nene angenda kunena nenehia na kuuri atwarithie ri no atwarithie no fao nao ri ni aukona nyumba decent ni aukona nyumba thaka no kamurehera iritu aria ku ngumurehera no kiarudhiriria aria mangi no ni even we are restoring the dignity of some people ngira maisha maria Njuki ikaraga ni maisha matarabatara gukorwo magikorwo ni mundu wa kawaida exactly so riu ni ukuona ni mathini wa gikiro kimwe nigetho nake njanderu ri akiona uthaka ucio nake riu kajireti gaku kaigite ku Ato kajireti uragetie gatuikara kanyui gakwe nja getagwo atia kanyui etagwo bikireza bururi abugia wae tumehe gitio wahutia nderu ogwo hututie ogwo oigwa atari macini uri nayo riu jimire ndira turikiririe kwina andu maratwirorera na itanya rĩao ni gukorwo ringi magiaka even a simple house na tuiga ino ni gukorwo demonstration ya kuonania uria nyumba ino ingikorwo ihana affordable housing using interlocking andu acio mangi ukinya na njira ihana atia andu acio no matukinyire no huthu muno no moke kuria wabici-ini citu Ruita Street kana Koinange Street o mwena uria ungienda kuingirira nyumba itagwo Pension Towers nikuo tukoragwo Pension Towers tene etagwo Ruita House no riu itagwo Pension Towers ni andu aria matuigagira nyamu cia pension mwena wa Ruita Street kana no ahure thimu 0729 506 0729 ni tukoretwo tugicokeria ngatho muno kuri mambiriirie gucave oro kahora neyo ni mudi njega muno ni nyonete andu ingi mahotete ku achieve kiroto kiao tondu ambiriirie na kindu kinini o akambiriria kauga reke ngaikia akau ona kuri amwe maratwira ni ona ndio ni kundirenda gwa mwake tondu ndina cieta inya no ndirenda kwamba gucokaniriria tondu ndiroe he mundu unginjakira ambiriria kuiga tubeca twaku oro tunini o muthenya aria muthukumaga murihagwo muthenya aria murihagwo kiumia aria murihagwo thutha wa ciumia igiri ambiriria gucokaniriria mbeca ndukumenya igikinya milioni 3 icio twitagia 30% ndukumenya ona ukirikiriria ona ikinya ona 500 iko nyumba yaku ni nini ona kone ni nini ri ndukumenya igikinya 500 uge tabai mwake kaumurauga kana bai munjikirire perimeter ambiriria gucokaniriria mbeca ciaku na ni turera andu a murimo aria makoretwo makiuriria rimwe menda gutuma mbeca nyingi bengi kamarihia kana ikagiriria tumakahora tiga gutuma ciothe hamwe tondu wa regulations cia bengi tumata matano muthi rucio wikire matano uguo tondu mwe bengi ni thia igatuika ciina regulation ni undu wa gutuma ci mbeca nyingi muno kuri mageragia gututumira mbeca nyingi ikarehe thina no makihuthira account citu cia bengi iria ci international ta Stanbic icio nacio no mahuthire aria me kuri UK M-Pesa ko ni doable na ni mahotaga gutuma direct aria me kuri America na kuri kungi na Germany na Australia
acio mahuthagira sendwave huthira sendwave yo nigutukinyira aria mwi guku wirehe wabici kana wikie account citu kuria ikiri it's quite easy. Inyuere mugwakira njuki nyumba na ithuĩ ta family tukimwethera indo cia nyumba na inyo mumwethera ta indo cia nyumba furniture na njuki na ndungi muno makoretwo makitungiteithia njuki atia actually na kuria mo maranjuragia orona ni ndenda gukwira uguo moragia mange participate ata guteithiriria njuki na ni nyonaga tuteithagiriria andu aria angi ri ithuĩ to ni nyumba turamwakira ri na inyuĩ neroreria kuothe ri mutikigia kamubango koria njuki akugia giti kiega agwicokia taru sturu njuki tarehe sturu yaku tarehe sturu iri uraikaragira riu ni njuki ni ino ni agwicokia na kiratu kiu kia njuki kimurituhagira muno ona kiratu no kiritu ona gatarekete eno kora abatige riu ri aikarira gacuru kau uguo kwina gwatiriri kwina gwatiriri muikari mutine umenya thambukiririaga okay riu ri ona ndagicoka gatigati-ini gaka riu ri aikone kwenda gu support njuki ringi ni kwenda kumuhe giti ni kumuhe gathaburia ni kumuhe kindu kiega at least ona kindu kingi mu support no witikire kunyitanira hamwe na ithuĩ ni ndimahea namba yakwa ya thimu ni 0710 281552 aikone kwenda kumugurira giti kwina ungiongera kumugurira gitanda kwina ungiongera kumuhe giti 5 uyu ni 5 no 5 ni kugia mundu 5 ni ariukagira so partner with us nigetha tukorwo tugicenjeria njuki muturi iwe tuga ni gucoka tari thaburia ciake ri ici tukuete na kahari ni gutuoria kahari na irio iria araria thaburia ici kahari ni tamonia thaburia no arari na ngima ho arari na ngima ho ira no na ngima ro ukuria ni kuria toru reke ahati na gisia kioro Wegia kioro ngimeciria ndungiria kindu ihutitie tondu yuma gikoire kimwe kirumo gitumunyitwo ni typhoid na ngai ni wega ati andu taya matirwaraga ahati rengi Uguo ni theru ni ngega kurio haya thank you so much asante sana ndukiuge horo nigetha turikiririe ndimucokeria ngatho muno na ngeithia thikiriria otoguo ngugwetete hau kabere ni turariviira mathogora maitu ni undu wa cost of inflation na ni undu wa ugeri andu mageria kuhanyuka to muturire ti na thutha uracoka oria kuigwa maguta ni mabata maguta ni factor imwe iri tumaga inflation ithie iguru muno na nginyagia currency exchange na ithie iguru muno to no guo nayo demand ya dollar irathie iguru muno riu nge imagine turauga horo wa maguta ni ciringi 170 na ciringi 180 kundu kumwe uguo no gwithiete iguru so erori yetu turariviuaga na 10% kindu kinene no kindu kinini no ni wega kwarati ati maundu macio ni marahanika nigetha mundu renda gukambiririe gusave na ithui ambiririe gusave as areas now tuone ure tungihota kumateithiriria ohoro-ini wigie wa mwaka. That's so good. Thank you. Namba ya Promitto ni 0729506506 witikira kumakinya nigetha ukorwo kimenaga uria ciothe uria until you are satisfied ciothe uria wothe ukwenda kumenya tuke site visit kwi register ciringi 30,000 ucoke utwethere utuonie kia giaku haria kiri na tuhe title niyo gukorwo iri security itu wewe thio gacunje kanini ga 30% ya bill of quantities yaku na ithu tukuhe 70% na tugwakire turikiririe both commercials na residential turoka kuhingurira njuki nyumba very soon to ni kwambiria ukorwo giakwo nigetha njuki maica make matuke magucenjia oguo tuigetikira gutwaria ko ni kwenda kumusupport na njira imwe kana iri ingi na maundu mothe ni mekwagira. Thank you ni tondu wa kure hamwe na ithui tuonane hindi wengi ngai yenda. God bless you. Thank you.